Maria tuko haririe Inooro hwaine. President wa tene Uhuru Kenyatta kwira mungethaniro ndukaguoyohio ni aria mena icoka cia thirikari kahinda-ini gaka. No kahinda-ini gaka angiko irio ikinyite o handu haria tukiuge ni cikwenda mbura hena uhoti ciage gutoria ni undu wa uria kuhana. Ruhonge rwa riera kuga gutire mbura irigerirwo kura mbere ya mweri wa kana. Nirihuite na njira nene muno. Only 10% noho hatigarite na mai kungi guothe ni kumite. Iria ria mumwe gicigo-ini gia gatagate ga bururi ria Olbolosat kwanjia kuhwa mai. Adora magiraga mbeca ciao matige kumatunyaga. Ensure that our mothers, our fathers wanafika nyumbani salama. Na Tesi Mudavadi na Ahadi Kenya kuhuraja kiatumia kigumo aria matumaga ciondo. Cokeria gatho no gutucagura na kunyitana ithuĩ tukumenyeria mohoro maria mothe turi na morire cierekeire kwihanda wega thaimwe cia hwaini. Turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu no thiomi rwa tauri na njira ciiko gukumenyeria maria mothe mahanikite njitago muriki wa mucoki na tukianjiriria uria urari president wa tene Uhuru Muigai Kenyatta augite ati matua ma thirikari yake makiria ruhonge-ini rwa githomo ona magirwo kiene kahinda-ini gaka nomo makarunga mubango wa kuhegia arutwo na njira igwete agitongoria arunake aria matungataga ndundu-ini ya maminista gucakaya na kumiriria family ya Professor George Magoha. Uhuru ni oritie mwena wa mungethaniro ndukaregerie murugamo wa kuruta thirikari mahetia. Wairwa Nyambura no natuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Gikuo kiorio rari minista wa githomo Professor George Magoha kirehete hamwe arunake aria maratungataga ndundu-ini ya maminista magitongorio ni uria urari President Uhuru Kenyatta amwe matari monekana king'ang'a-ini kuma thirikari ya President William Ruto yoe wathani na magomanite muciĩ-ini wa Mutigairi mwena wa Lavington kumiriria family yake. There are people who talk a lot about what they will do and do nothing. And those are many. But there are people who will talk very little but do a lot and their deeds are seen. Magoha belongs to that class of people who are doers. He himself went beyond tribal boundaries. In fact, I'm told when he went for vetting, that question was raised. And how he handled it, I think everybody was left aghast. In a country where these days we hardly go through a day without being reminded about regions, who comes from what region and what region is important, what region should own government and so on and so forth, not once did Magoha entertain a discussion about people's backgrounds. I surrender all. President wa kana augite atiriri ndereti ya mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo irathurimwo na kinyine thirikari ino makinya maria utongoria wake wakinyukithirie ruhonge ruru rugitongorio ni Professor Magoha no mo mari na kieneguo kane kuhuthia mubango wa gutambiria arutwo ugi. In bringing on board a new education system, people may say whatever they want to say. Hiyo ni wataongea, utaona watarudi tu hapo hapo. Hoja wacha wapatiwe nafasi wapige gumzo. They will come back there. Kuna pahali ingine wataenda. Yeah? Because it was not done to hate this one, to spite that one, to do this one. It was done in the interest of the children of this republic to better prepare them for that future. And let me say here without fear of contradiction, because we live in a country where people are so dishonest, they love lies, they behave as if there was nothing happening yesterday, they are lecturing us now about things they think they are new. If Professor Magoha had not served as the Minister of Education, Your Excellency, your plan for NEMIS, the National Education Information Management System, will not have worked.
and let nobody take credit for this. This was President Kenyatta's plan together with the World Bank, and that's how we got to where we are, the date and the Minister of Education. He had introduced a system because of exam cheating where the ministry would collaborate with the Interior and ICT to ensure that there is zero cheating in exam. Never mind what's happening now. And we know that at 4 a.m. you have to be up to be at a container at 6. Otherwise you receive a call from Magoha and it won't be a kind call. Na rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩhandĩte kwapĩkĩra thirikari ũregani makĩria wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, President wa kana orĩtie batuni ĩno ndĩkanyegenyũke na ndĩkaguoyohio nĩ inegene rĩrĩa mena icoka cia thirikari kahinda-inĩ gaka. Hii usijali, hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Najua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. So what is this we are hearing around town? The pettiness about which Fred is talking. You hear things that clearly will remind you of a country like Zambia. When President Chiluba took over from Kaunda and he started saying Kaunda is a Malawian after having been president for 28 years. Athuri na atumia arĩa maikaragira metha ya matua ma bũrũri makiririkana mahinda na mũtũrĩre wa ũmwe wao maugĩte atĩ iratũ ciake no hinya kuona no hũthũ mũndũ wa gũcihũria, no kĩrĩa aratigireka nĩ kwambambatĩria ngerwa ya ũtongoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũgena kuo mwĩhoko wa arĩmi wa kũgĩa na magetha ma irio iria marahandĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura nini nĩ ũthinekanĩte na gũkorwo kũndũ kũmwe irio icio nĩ cianjĩrĩirie kũũmĩra mĩgũnda gũthanara gwa kĩmera gĩkĩ. Kũrĩ na ũhotekeku agũthikania bũrũri thĩna-inĩ makĩria wa ng'aragu, ataramu a ũrathi wa rĩera makiuga mbura ĩngĩ ĩrĩa ĩratanywo kuura no anga ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga kuma mweri wa gatatũ nginya wa gatano. Gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mambĩrĩirie gũtema mabebe ma mbembe iria mararĩmĩte thutha wacio kũũmĩra mĩgũnda nĩ kwaga mbura njiganu. Kĩrĩa thaa ici twĩnakĩo nĩ kĩeba kĩnene, nĩ kuona mbura nĩ yorire, na rĩrĩa yorire mbembe nĩ kuuma thaa ici ciroma, mbembe ti njĩkĩru, koguo no tũtemangire mabembe. Gũkũ riũa nĩ rĩarĩte mũno, mabembe nĩ tũratũgũtĩra ng'ombe, na tũgĩtũgũtĩra ng'ombe tũmathiĩ gwethara ya kũgũra mbegũ, tũkagũra bataraica na nginya ũmũbandithia mbembe icio. Matwĩrĩte rĩrĩa mbura ya kĩmera kĩnini yaringire marikire mĩgũnda-inĩ na mwĩhoko mũnene thengia wa gũkorwo nĩ yerĩkanaga nĩ kũnyiha kuona matiagĩte na magetha mega kĩmera-inĩ kĩu kĩngĩ kĩahĩtũkĩte kĩa mbura nene. Rĩo no yurire mweri 11 oni wandu mabandire mbembe kũroka kũracenjia wethe ĩracenjia o rĩmwe tondũ maũndũ ma Ngai matũno ũngĩka mbembe ĩroka ĩracenjia mbembe ĩraga maĩ gũtĩ maĩ. Twarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ gũkorwo nĩ twerĩtwo nĩ gũkura, nĩ tũgũketha magetha maingĩ mũno, tũgĩe irio citoo ketha ng'aragu ĩtũrĩre. No thaa ici kũringana na ũgũthiĩte tamaka tũkiuga tũkinye mweri wa gatatũ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mbura ya last season nĩ yanyibire na ng'aragu ĩkĩanjia mwaka mũthiru, nayo season ĩno ya short rains nayo mbura nĩ ĩrathire tene mũno, koguo tũrona kuma mweri-inĩ wa kerĩ wa gatatũ gũkũ gwitũ tũkuona thĩna mũingĩ mũno wa irio. Bishop ĩno ĩrĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ ya Mwea ĩrecokera kũndũ kũngĩ ta gĩcigo gĩa Tigania kaunti-inĩ ya Meru, arĩmi makiuga maromĩte na mahoya makĩhoka mbura nĩ ĩgũkinyanĩra, no ũrĩa maũndũ mahana ona makĩendaga kũiga mwĩhoko ũyũ no kũreme. Ici itingĩkũra tondũ maĩ nĩ maranyibire, aya nĩ mabogi itingĩkũra, kwĩna igunyũ, kwĩna mũgariũ. No gũkorirwo harĩ ũgarũrũku gũka, no kahinda-inĩ gaka angĩkorwo irio ikinyĩte o handũ harĩa tũkiuge nĩ cikwenda mbura, hena ũhoti ciage gũtoria nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana. Mathĩna ma arĩmi gũkũ Mwea makĩrĩirio nĩ gũkorwo ona maĩ marĩa marĩmaga namo nĩ manyihĩte, na ona korwo marĩ kuo matingĩhotana na thogora wa igũrũ wa betũrũ kana ndithũrũ ya kũhũra maĩ ma gũitĩrĩria irio ici. Thirikari ĩngĩtũgũithĩria betũrũ tũbote kũgũra betũrũ na bei ya raithi nĩgetha tũbembe bei maĩ.
Ataaramu a ũrathi wa rĩera marauga riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo no rĩgũthiĩ na mbere kwara na ũguo gwakĩrĩria marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Na tũrona mĩaka ta ĩtatũ ĩna mĩthiru rĩ gũkoretwo na maũndũ ma gũkorwo gũtirĩ na ithimi njega thĩinĩ wa maria maitũ, ithimi cia kũrehe mbura kana itũmi cia kũrehe mbura, na nĩ indo hihi andũ manaigua ũhoro wa maũndũ makuhĩrĩirie maũndũ twĩtaga La Nina. Na rĩu mahinda maya harĩa tũkinyĩte rĩ twarora itũmi icio thĩinĩ wa maria maitũ na itũmi ingĩ ta huho na maũndũ mangĩ, nĩ tũrona atĩ itũmi icio no ikorwo citigũthiĩ na ihenya, ciota gũkorwo irĩ okuo nginya ona mahinda maya tũrorete. Na kuo hena ũhoti mũnene mũno ũkorwo mbura ya kĩmera gĩkĩ kĩroka rĩ ĩkorwo nayo ndĩgũkorwo ĩrĩ njega, hena ũhoti mũnene. Unyihu wa mbura ũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera ta bũrũri nĩ ũcũngĩrĩirie mathĩna ta ng'aragu na wagi wa maĩ, maũndũ marĩa kũringana na ataaramu a rĩera maroneka ta matagũcenjia na ihenya, Akenya makĩrwo meharĩrie amu maũndũ mahota kũritũha ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũrĩ hau harĩ riboti ciĩgiĩ wagi wa mbura. Iria rĩa Olbolosat nĩ rĩrĩkĩtie kũhũa kumana na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩaga kana rĩkĩara wagi wa mbura kwa ihinda inene, o ũndũ ũmwe na kũhahamwo kwa iria rĩu nĩ arĩa maikaraga hakuhĩ narĩo. Rĩu andũ arĩa marigicĩirie iria rĩrĩ hamwe na aramatia maria marĩa matũrigicĩirie maugĩte kũhoha kwa iria rĩrĩ nĩ ũgwati kũrĩo, tondũ andũ arĩa magunĩkaga kumana na maĩ maya arĩ hamwe na nyamũ cia gĩthaka megũthĩnĩka na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Iria rĩa Olbolosat nĩrĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na nĩ rĩmwe rĩgucĩrĩrio cia ũgendi kaunti-inĩ ya Nyandarua, ona gũtuĩka rĩu nĩ rĩrĩkĩtie kũhona kũiga nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga maĩ-inĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Na haha thutha wakwa nĩ ndĩrarora ngona rũru rũnene rwa nguo cicokanĩrĩire tondũ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ kũndũ kwĩna maĩ, na mwena wa ũmotho ngona nyoni cia mĩthemba mĩingĩ mũno iria cikaraga maĩ-inĩ maya ciũrĩte kũrĩa gũthĩ yatũraga cigacokanĩrĩra haha hatigarĩte tũmaĩ tũnini. Maũndũ ti mega nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera tondũ nĩ rĩhũĩte na njĩra nene mũno, only 10% noho hatigarĩte na maĩ, kũu kũngĩ guothe nĩ kũmĩte. Iria rĩrĩ rĩu ũrĩa rĩhana ona rĩrĩ gazetted no rĩaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ a gũkũ, angĩkorwo nĩ gũthira rĩgũthira. Rĩu tũmaĩ tũrĩa tũtigarĩrĩire tũnini nĩ kuga tũmaĩ tũu twathira rĩu iria rĩu nĩ rĩahuka na nĩ rĩahuka. Kũringana na aramati a marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ kũrĩ na moritũ ngũrani makoretwo makĩgũmĩra ũramati wa iria rĩrĩ ta ũhahami wa ndere cia iria, ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhũa kwa iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ harĩa rĩkinyĩte rĩu rĩronania ta rĩtangĩcoka rĩngĩ kũringana ona ithuĩ twageria kũrĩteithĩrĩria na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Kwĩna maũndũ marĩa rĩmwe aikari mekaga matekũmenya nĩ hatari. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ haha ndũgamĩte ona ũngĩrora nĩ kuona tĩri mũingĩ mũno. Tĩri ũyũ umĩte kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya andũ makĩrĩma, ũrĩa ũngĩ kauma barabara cikĩenjwo, tĩri wothe ũrĩkagĩrĩria kũingĩra iria-inĩ. Na nĩkĩo kinya harĩa ndũgamĩte mĩaka ĩrarĩ ho mĩnini ta mwaka ũcio ũrathirire haha harĩ maĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ng'ombe kũrĩ nyuaga maĩ gũgakorwo gũtirĩ na maĩ tondũ ithima iria ciaitagĩrĩra rĩ Olbolosat nĩ gwatuĩkire gwa kũrĩmwo na kwarĩmwo ithima ikĩhwa ciahwa igĩtiga gũchanji iria na rĩu iria rĩkahwa na njĩra nene. Kũhũa kwa rũĩ rwa Ewasonyiro rũrĩa rũrutaga maĩ marĩo iria-inĩ rĩrĩ no gũtũmĩte arĩithia gũthamathama gwetha wĩgitio wao ndere-inĩ cia iria rĩrĩ na macũngĩrĩro magatuthũra ngucanio ciao na arĩmi. Andũ acio magĩte maĩ na kũu kĩanda tondũ already iria nĩ rĩhũĩte, makambatia ng'ombe ciao, nacio ng'ombe ciao cioka ikaninĩra nyeki cia andũ a gũkũ, gũkagĩa na conflict ya andũ a gũkũ na andũ a Samburu. Ũrakora rĩu nginya nĩ kũragĩa na mbara tondũ harĩa haragĩa kanyeki kanini na gũkũ rũgongo harĩa hothe hena tũmaĩ, ũrakora andũ nĩ maumĩte kũndũ kũraihu nginya na kũrĩa Laikipia makaumwo na kũrĩa Kĩanda Isiolo magoka nginya gũkũ gwitũ. Thomas Nderitu augĩte nĩ gũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ irĩma-inĩ cia Aberdare, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩragĩa na maciaro, rĩu agĩikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrigitĩra, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ anyitĩte mĩangĩ. Rĩu ithuĩ TNASA no tũmĩthondekete nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithĩrĩria maũndũ macio, ona arĩa angĩ a wendi mwega no tũmahoe moke tũgerie gũteithĩrĩria iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na thamaki, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na nguo, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩheaga nyoni nyingĩ mũno maĩ,
ona uteithio wa andu aingi haha ala tukoragwo nao. Ni kuri ikundi cithondeketwo na ikari aria maikaraga hakuhi na Oroborosat, kuri ikundi na kuri gikundi kiria kinene gia cio gitagwo Lokog, na ni kuri Lake Oroborosat Tourism na ikundi ingi cithondeketwo na ikari makigeria gwika campaign ya kugitira Oroborosat. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukamba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria twina riboti makiria. Ukinya hau tukinyite ona twacokereria twina riboti makiria. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo.